Wakahe ti wakairitu ni rothiomi rutare rugeni matuine maingi rukiona ni uria mwana wakahe yekireiro telini wa mugikuyo ukiringithania na mwana wakairitu maudu maria mathiete masejeti na jirani ne muthenya wa umuthi amanini etokehe amanake etohiti mwekoiro anakinya na mihuhi Dhine wa tavarira ya udoire wito turathi ya nabira na waithira ni ya shigi ya mwana wakahi. Udomwe na geto mikiariri wake guthie nabira na guthine kana. Lima kiroko tuose mudu kunyute muma matoro izamiro. Matoro izamiro ni mwana ahiyati guonau ati guonanyina. Todunia gitu guonanyina ni ya gataru oligi. Aligitaragua ule mudu mwili tuataragua. Kabin ya kuiganania mwana wakahi na wakairitu. Ikiabiriria mwakaine wa 1950 magitwaro maigana initio mathomeire kirathi kimwe maririaga hamwe marinyuaga hamwe utaro no wa mwana wa kairitu tondugo niguo muthungu arenda kogwo riguo gwikwate tondu ithe wa mwana uyu ndatuire ri ni uragirwo githakari ni ajirio ari nyumba kyojeri areka atia arikago uria mwana wa tatawe areka alikagole mwana wachuwe areka atia gutumuo juiri mwana wakahi yagiokireria gitigi yake nago gituika gutiri utagigeikarira ari wakahi kana wakairitu ni chuchu mwana guku farafara ini ikuwete mwana ona igukua na mbere akero akue na mbere nake mukakue kiveti na akue chuka wake ni tondu mwana wakahi ni ahuthirio muno so ni ile ikiriho ni atiriri tamurore mukoe wake marumanire nake angiguthukiro ni uri ongi amuhe kizi chira heyano barabara ini to niguo monetio kuri angeretha mwana ke o ndari ndu angite itheria ona muiretu muka wake angiwa harukio ngari hari athio nake o ndari ndu angika tondu ni akugite mwana riu chaba wake uchaba tondu ni jaba ni munine ni atumia tondu no atumia mekite uguo makanina uchaba wa mwanake wao makera mwari wao ere murume wake akuage mwana no hihi mwana wakahi na wakairitu no maiganane mwana wakahi achiaro augagirwo ngemi ithano na rinu agemi ithano rumwe ti rwakairitu tondu kairitu kaugagirwo ngeminya nocio ni unduire wa ngai wathondekire tondu athondekire gikuyu ndathondekire mumbi athondekire gikuyu agicoka akimuthondekera mumbi ariplaniri aribangari uhoro wa mutumia uyu wake na ciana ici ciake no turo wao anyitite giciko na gitunguru riko ariciria ri gitunguru kingituma wiciria atia no yanengeretwo gitunguru na giciko na mwana tondu ucio niguo wira wake riko ikinyariri rikihukia ucamba wa mwana wakahi na njira nene kwirite ni wakeaga kukua mwana ucio wa muka ucio uyu ni urimu no thayo tutinaiganana tuciare tutinaigana tuongithie tutiaiganana twikire nguo imwe acha kuu ti kuiganana ucio ni uthayo na maundu maria metagwo matumia makenegerwo mwana wakahi akorwo agititikana namo tondu ekira midiro ire ikagirwo ni nyina ri gitigithukanie giake na mwari wa nyina gigukorwo kirikiriko tondu akuwa mwana gitigithukanie giake na mwari wa nyina ni kiriko numuka wongeri na muka nugukorwo arachirie uri ongi mburi kwao wakirachagia ciake agikorwo arachirie achiara ugakuaga mwana wakirachagia niki na ni wongi akirachirie kwanyu to hindi ayu hati guteithania kuu ni gukiga mundu ni arute wira wake na orute waku koguo ngikona atumia atatu ngikuaga ciana ithatu muthenya umwe ona kuri ugwa atumia makoretwo makihuranira watho uyu makiuga unduire ni wahuthitie mutumia muno na kumutua ngombo ya muthuri acha ni arivata kai kuri wira ungi munene ta gukorwo ukihariria ni ki munene uyo yakuria kana muthamaki wakuria tondu muthuri ni uno muthamaki ri na niwe muhana wa ngai ri ithe ti ngai ukiri nyumbi urarugirwo kai mundu uri warugagira ngai ari muhuthu ono muthi mundu uri ukuhariria ngai na makaranagiria na ngai ri kakiri muhuthu aragiria mundu uyu uthiaga kirima iguru haria kirinyaga makaria na ngai ithe
kogu mutumio yake huthitio no na mutumio ni waigwa ni erwo go ni murumo wake guku niku gwaku erwo guku niku gwaku I muchu gwa daka ni waku mugundo uyu ni waku tunyitanire kiumya gyokite tuthie na mbere na gutaukirwo makiria ni kiria gyatumite mugikuyu akumie mwana waka hi na jirane ne ohaha Kameme TV muthegi wa ruriri jitagwo maina kihumo.